Thutha wa ciũria kwĩyumĩria cia kĩrĩa gĩtũmĩte borithi megucie gũtacũkĩria makinya arĩa moragire mwanake ũmwe hĩndĩ ya ngahĩha iria cieyumĩririe thoko-inĩ ya Kĩganjo kiumia kĩhetũku, rĩu borithi nĩ maumũkanĩtie na kwanĩrĩra kwanjĩrĩria ũthuthuria thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu matongoretio nĩ Gavana Kimani Wamatangi no mathiĩte na mbere na kũria honge cia ũgitĩri citacũkĩrie makinya ma kĩwatho andũ arĩa makorirwo magĩcũngĩrĩria ngahĩha thoko-inĩ ya Kĩganjo Thika na iria ciatigire mwanake ũmwe akuĩte na angĩ magurarĩtio. Na kama gavana nimesema wazi wazi ya kwamba sitakubali watu yangu kukuja hapa kupigwa risasi kama watu hawana wenyewe. Hiyo kazi ilifanyika wakati sisi tulikuwa kwa ukoloni na wakati watu wetu walikuwa mabusu kwa mzungu. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩta yake. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩta ya nyamũ. Rĩtana rĩao rĩkĩnyitwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi arĩa mararutaga wĩra na David Duati ũrĩa wahũrirwo rithathi na gũkua hau. Kama ni hivyo hatuwezi kubali kila muda tunapoteza wa ndugu zetu na vijana wetu kiholela wakiuliwa na wanasiasa. Sisi wana bodaboda Kĩganjo tuna uchungu sana na Kenya tunataka ni haki. Ĩndĩ mũnene wa maabitha a ũtuĩria DCI gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri wa Werũ Oburu augĩte nĩ marĩkĩtie kũngania ndũmĩrĩri cia bata na ica ikuhĩ nĩ megũtacũkia ikinya rĩa watho. Tuna wengine wachache ambao tutaandikia taarifa kesho na tunahakikisha wananchi kwamba upelelezi umechukua mwelekeo mzuri na muda usio mbali sana tutapata ripoti kamili ya uchunguzi wetu. Kwa hiyo tunaomba wawe watulivu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.